Atongoria kuga giikaro kia hamwe gia atongoria mathuritwo na kiama kia Jubilee no kio kihonia kia mathina maria magumeire kiama kiu. Have confirmed in capital letters that we do not have any confirmed cases of Ebola in Kenya. Kuringana na uthuthuria wikirwo murwaru urio gwikwagirwo gukorwo na dalili cia murimu wa Ebola, gutire na murimu wa Ebola guku bururi-ini. Na mihango ya ukui gutharario barabara-ini ya Murang'a guthie Sagana ni atwarithia bodaboda makienda mwiri wa umwe wao uri uragwire rũĩ-inĩ rwa Thagana urutwo rũĩ-inĩ rũu.